Maya nĩmo matigari ma nyũmba ya mũikari ũmwe itũũra-inĩ rĩa Mĩkũũ mwena wa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi thutha wa nyũmba yake kũmomorwo nĩ mbatũni ya nyanake ĩrĩa ĩrarehetwo nĩ mũrũ wa nyina. Kũmomorwo kwa nyũmba ĩno kumanĩte na ngucanio ya mĩgũnda gatagatĩ-inĩ ka ariũ erĩ a ithe ũmwe. Jasper Gitonga nĩwe cibũ wa itũũra rĩrĩ. Kuingia kwa gate pale nikakuta Father John amesimama hapo na panga, anasema hakuna mtu anataka apite hapo. Ndio nikaingia nikasikia nyumba inabomolewa. Sikufika huku ndani juu nilikuwa nimeambiwa kuna vijana wamewekwa pale guard, wasi mtu asiingie huku na walikuwa na silaha. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩracũngĩrĩirie aikari a itũũra rĩrĩ kwenda gũcina ngari ya mũhunjia ũrĩa ũrarehete mbatũni ya nyanake no marethara mbere ya mahithũkĩirwo. Hiyo kitendo ilikuwa mbaya juu ilikuwa ni watu walikuwa wamekondeshwa mahali usiku wakuja wafanye kazi mbaya. Gĩtonga nĩaigĩte no nginyagia aikari mageragie kwaranĩria rĩrĩa harĩ ngucanio kana magatwara mateta mao kũrĩ athuri a itũũra kana cibũ. Mungu wa mjane uko wapi? Sisi maskini hatuna haki. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Kuja we mzima. Huyu mtoto nitapeleka wapi? Nimeze nikaseme wapi?